Ndaikara haha. Ndikureketie. Como hubo comete mal. Menagre motin. Bado. Sawa. Jeda, udah dakika nini ha? Dah kijatera hilo na ndio gigika. Asanteni sana. Wow. Kwa nini tukote live haha? Agogo, ndikanirona kale ukai. Wow, ndamugeithia murega. Poleni sana. Ngorwa ndagika citari nyingi. Andu hena mucemanio ungi njetereirwo. Na nyuma gutwara mundu gwitwa Apostle John Paul kuria airport nigetha athie India. No na ndina kihoma kinene ndauga nigugerera haha. Nigetha thikiririe mutumia uyu. Ndokoretwo ikaya muno ni ndo mamu wao twinake haha. Tumenye uria tungimuteithia. Ndenda gukuria we wi hau. Na Ngai ni akuhete ugima wa mwiri witikire gushare. Share broadcast ino to please. You just share. Na Ngai witu ni agukurathima. Ndiramenya kwina memorial service o ingi njetereirwo. Na ni nguthie kuo. No munjitikirie he mutumia uyu ndagika cia kwa 30 na Ngai ni akumwika wega. No ni rugano ruritu. No namba ya thimu ni ngomba gwikira ni 07 725 022 198. Maritwa ni Margaret Muthoni Migwi. Margaret Muthoni Migwi. Nyamba njikire namba hau. Rapa. Yes. Na kurire wira Ngai ni muingi. Egwa na muingi. Eu uri kuigwa cancer. Ono gwe metugwera ikaga kirathimo yaku silent my brother.
Ngombe ndĩmahe ndagĩka ithatũ macare. Ngũkũ rĩu mũthenya waku nĩ wakinya. Amen. Ndoka na mwanake wa TikTok haha wĩtagwo Frapper. Ndamugeithia mũrĩega. Tuma na inyuĩ mũthenya bado kwa Apostle John Paul. Kwa Apostle John Paul. Rĩu no tũikarire ũguo tondũ wona rĩu nayo maitũ harĩa agĩkomete rĩu no nginya tũikare ũguo. Nĩ mũrĩonaga rĩmwe ndamĩoya igũrũ na rĩrĩa rĩngĩ ngamĩcokia thĩ. Mbogeithia andũ aya. Ndamugeithia njĩtagwo Frapper wa Nyahururu. Thengiũ mũno nĩ ũguo mũtũnyitĩrĩire na ũguo mũikarĩte mũtatũreketie. Tuma na inyuĩ kuma ira hwaĩ. Na ũmũthĩ mũthenya na ũmũthĩ bado nginya ithaa rĩrĩ tũka kwa ngũkũ tondũ mamu ndakoretwo akĩigua wega nikio mũrona haha ũũ. Amekuwa na shida ya cancer of which tutaelezewa. And as I told you, juu ya kutushikilia pia ama kushikilia familia kama hii pia na nyinyi Mungu atatuma mtu akuja kuwashikilia. So thank you so much. Wow. Ndiramenya nĩnjetereirwo handũ hangĩ no nĩndauga nĩngũgerera haha tondũ nyuma airport twĩna Frapper gũtwara Apostle. Ndiramenya ona ndakũrĩte ũkũraga thaigire nĩ hĩndĩ marabod no ndona nĩ wega ona tiga nĩ jam ĩnyitire nĩkĩ gũkĩte haha tene no rĩu niĩ ndoka o kũmwĩra tũteithie mũciari ũyũ. Niĩ ndinoka ũndũ ũngĩ, ndoka kũmũthaitha tũteithie mũciari ũyũ. Maitũ ũhoro waku? Nĩtuoka gũkũnyitĩrĩra. Nĩndĩramenya ndigũkũnogithia mũno, ndikwenda warie mũno tondũ nĩndĩrona ũrĩa mwĩrĩ ũgũikarĩire no Ngai arĩ ona hinya. Ndĩrenda rĩu na gĩtĩo kĩnene wa ngũkũ ũgeithie andũ aya no mahe rũgano rwa mamu. Okay, nĩndamũgeithia mũrĩega. Niĩ nĩ njĩtagwo Kate Mĩgwi kana wa ngũkũ wa TikTok. No rĩtwa rĩakwa nĩ Margaret Mĩgwi, rĩu no rĩa wĩra. So nĩngũnjambe njokie ngatho nĩ tondũ wa Mr. Wonderful gũkinyithia magũrũ make gũkũ. Nĩ tondũ ndĩmwetereire ihinda iraihu no ihinda rĩa Ngai no rĩo rĩega. Ngacokeria Ngai ngatho na inyuothe mũkoretwo mũgĩtũnyitĩrĩra, ona arĩa othe mũkoretwo mũkĩnyitĩrĩra na to mam, Ngai witũ aratũra mũrathimĩte. Mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ onake no agakundio. So mam nĩakoretwo ena thĩna thutha ici arorete mĩaka 3 kuma rĩrĩa amenyekire ena cancer. Ekwo endoscopy akĩonekana na cancer. Koguo nĩtũkoretwo na karũgendo karaihu tondũ kuma hau nĩguo nĩgetha amenyekane na cancer ambĩte kũremwo nĩ kũrĩa kĩndũ, akaremwo nĩ kũmeria kĩndũ, agakorwo agĩkoma Nyahururu thibitarĩ tondũ gwitũ nĩ Nyahururu mwena wa Rĩcaũ Bondo. Agĩkorwo agĩkoma Nyahururu thibitarĩ akĩragwo agathondekwo H pylori, agathondekwo gastritis atĩ nĩyo ĩramũgia. Na hau noho ihinda rĩagĩthire nginya mĩeri 7 agakoragwo rĩu no kacũrũ aranyua no gũthĩrwo arathĩrwo indo arathiĩ aremetwo nĩ kũrĩa, akĩremwo nĩ kũrĩa irio nyũmũ, agĩthĩgwo akĩremwo nĩ kũrĩa nginya mũcere, agĩthĩgwo nginya ũcũrũ kĩrega kũmerũka, nginya agĩkinya handũ maĩ makĩrega kũmerũka. Na hau nĩho twateng'erire Kenyatta na tũkĩhota kũadmĩtwo mwena wa private wing na agĩtuĩka wa gũthĩnjwo agĩkwo operation nĩgetha arutwo growth ĩrĩa yahingaga gĩthũri. Marakũhũrĩra tondũ ningĩ nĩ ũkwamba kũhoria ĩno ũkwamba kũmĩ-divert hanini no ndũkamĩhorie tondũ no andũ maragĩtũmĩra mbeca. Atũmĩkĩra silent. Kĩra silent. Sorry. So mamu agĩkwo operation yarĩ na ihenya mũno tondũ harĩa rĩu akinyire gwĩkwo operation ndameragia nginya maĩ, mathiaga magacoka. Growth ĩyo nĩ yarĩ nene mũno, yarĩ gĩthũri na ĩgĩtuĩka ya kũrutwo. Twarĩhire 800 na kuma hau agĩkĩrwo mĩbira akĩambia kũrĩaga na mĩbira na kilo ciake nĩ tondũ rĩu mĩeri ĩrĩa 7 aikarĩte atekũrĩa kĩndũ no kũnyua
ndekire ndari na hinya koguo ndekirwo chemotherapy tukirwa gia hinya ni agwikwo tondu ari na kilo 43 na kuma hau ndari ongerera kilo igakinya 50 so riu akoretwo na agikoma thibitari akiumaga ni akomete na Ikuru ni akomete St Joseph ni akomete St Mary ni thibitari nyingi muno ni hakuhi thibitari 10 iria akoretwo agithiururuka miaka iyo iri kuma riria amenyekire no riu irathie 3 ni tondu woguo riu akoretwo bado ndararia na hau mieri 7 riu agituika riu kindu mieri na mithiru niguo riu arakinyire handu arambia kuga mbaru ni iramutura koguo athondekagwo na gathio na bena tumawira twake na akerugira na no arekaga tumaundu twake na akorai na hinya muingi no hanini to ni nyumba twamukomboreire tukimuruta mucii tondu aikaraga wiki riu ni nyumba turarihaga hakuhi na sister yakwa na Ikuru so riu harakinya handu arambia kuga mbaru ni iramutura muno tukamwira no anga matiriciria arakomera tondu arakirio no arathia na mbere ona emurwaru na gwika tumawira twake ona nguo ndari ahurirwo so riu akinya handu niguo arambirie kuga ruo baru tukamutwara thibitari atene pneumonia irathi uguo ruo ranene harambia nginya kuga gambu ni ruo ngiuria ndagitari ucio etagwo Dr. Diritu wa Kenyatta agituika wa kunjira mamu wanyu no nginya iko ni cancer icokete koguo mutware iathecwo cindano na mukamurehe Kenyatta mweri 3 no guo twekire twathie tugitumwo ndamutwara amuona agitutuma mbica etagwo PET scan kuria mwena wa KU na mamu riu ahurwo mbica uracokeria Dr. Diritu akinjira ni cancer icokete kauma mumero igathie mahuri-ini na igacokeka muhutia-ini riake riu ni athama mumero arutwo riria nguruthi yarutirwo riu yathie mahuri-ini na kukungi na ikahutia-ini okay riu kuma hau ndagitari agitwandikira ndawa cia ruo na ndawa mithemba mingi muno atwandikire riu mami anyua igithio guo riu aremetwo nginya ni kumeria ndawa cia mburugutu thaa ici ndarahota kunyua nginya ndawa ikiria giakira haha na no aricitahika riu anyuaga ndawa ya mai ona twageria kumuthira kindu kiruru no atahikaga na ndo yo yuma hau ni waigagirwo aikaraga nayo haha riu tukoretwo tugithie Kenyatta tugathie Kenyatta thaa ingi akehirwo kererwo ni andu mutware KU riu ni athia kuona oncologist wake mwena wa KU na bado Kenyatta no tumutwaraga na ni thibitari nyingi muno ndimuthiurukitie na ndagitari akinyire handu ucio wa Kenyatta akinjira riu ndimugiragire ndawa hospice nicio igukorwo ci strong na nicio igukorwo ci njega so ningoretwo ngigura ndawa hospice ya Nairobi bado nikuo ngiraga kaingi ndawa itagwo Movin ni wahuthagira kaingi dinambe koguo ngikorwo harakinya handu nginya urathi nginya thibitari ndamutwara ni ehirwo ningi ndirari ku thutha wa thiku 3 ndagitari akakurehera thina nginya gakuria niki wagira na hindi nginya hindi ndanakinya hau mamu agakorwo nginya ni akurire maitho tondu pressure yake ni thire thi akadimetwo wiki imwe tugacoka ta muthenya uria Mr. Wonderful wani posteire ni ndakurio na turorete Kenyatta ni twathire na gikoma wiki imwe na makirutwo mari andu aingi muno tondu ni andu aingi muno marorete cancer marutirwo matari ahonu mari andu aingi muno ona mami athiete na maguru twacokire tumukuanire na uma thibitari so niguo ndiragerie gwetha undu ungi tungika tondu thiurukire mathibitari maya o wathie ukaheo ndawa cia ruo agacoka agathecwo Movin agacoka iyo ni ndawa ithecagwo andu aria maraturwo so riu ndirageria gwetha undu ingiteithika ngiaria na ndagitari ungi akinjira no athie India na one ndawa ingimuhe hinya na ihote kuteithia ini riu yake tondu na ahurwo mbica ingi arahurirwo Keno hindi arakomete Keno hospital maugire mbaru ciake cina mai riu ni njiritwo maundu maingi muno na ni thiururukite muno mathibitari so riu ni ndanetwo atumire maratathi maria make India na makiuga tungietha 2.5 mamu no athie arorwo to maugire no athire nigetha mamurore o enyewe to ndamurage nginya kana no magitume ndawa akirwo no athire arorwo riu ni hinya wakwa wakinyire riu tuikaraga nake kwi ndagitari ukaga wa Kenyatta tondu tariu hindi ndamukuite nginya kungirwo matirathondekana so riu ndagitari ukaga wa Kenyatta Cancer Center agoka kumuona na okaga wiki rita rimwe na kwina ndagitari toyo mwikirire mai okaga muthenya kumurora na ni arihagwo ndi murihaga akamwikira mai na kioro ndangithie ni kurutwa rutagwo ana utuika riu kuma thiku inya ni ndirambirie kumuha pampers mbere yo ndiramuhaga riu
ndagĩtarĩ rĩu nĩokaga akamũrora na no kũmũrĩha ndĩmũrĩhaga na ta rĩu nĩwona nĩamwĩkĩrire ma rĩu nĩ cuba ya kerĩ ningĩ akĩnina wiki ĩmwe agekĩrwo ndawa ya gũthiĩ kĩoro. Anatakwa na mũthaitha o Wangũkũ ũgĩthiaga na mbere na gũtarĩria rũgano rwa Iwa Mamu. Mũtumia ũyũ ũrona haha nĩ mũtumia ũhinyĩrĩrĩkĩte, nĩ mũtumia ũragerera ihinda iritũ mũno. No ta mũciari ũrĩa waku, no ta mũciari ũrĩa wakwa. Niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ amũhũthagĩra na njĩra nene na mwanatuĩka kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ. No nyende mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tũtikanoge nĩ gwĩka wega. Tũnyitĩrĩre mũtumia ũyũ tũhonokie muoyo wake. Igana rĩaku rĩmwe, magana maku merĩ, ngiri ĩmwe yaku no ĩteithie mũtumia ũyũ athondekwo. Niĩ no njũrie korwo kwahotekeka mũtumia ũyũ eherio gũkũ atwarwo thibitarĩ atige kũgerera ruo rũrũ, ona angĩkorwo nĩ agũkorwo akĩbangĩrwo ũrĩa agũthiĩ gwetha ũrigiti na nja, ambehere haha. Macio nĩmo merirĩria ma ngoro yakwa. Ehere haha atwarwo handũ egũthondekwo, tondũ nĩ njũĩ arĩa othe me nyũmba ĩno onao makoragwo marĩ arwaru hĩndĩ ĩrĩa mona ũrĩa mamu wao arwarĩte. Arata akwa o kĩrĩa mũndũ Ngai witũ akũhete, kana nĩ igana rĩmwe kana nĩ magana merĩ ona kana nĩ ciringi ĩmwe, niĩ nĩ njũĩ no citeithie. Namba ya thimũ ĩ hau ya 0725 022 198 0725 022 198. Margaret Muthoni Migwi. O kĩrĩa mũndũ enakĩo. No nĩ mũno gũtinda ngĩtarĩria maũndũ maingĩ mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ na homa nayo no ĩkĩnjikarĩire. Na ndaigua ndatarwo nĩ mũndũ na ndona nĩ wega na nĩ ngwethete by the way. Ũriganĩrwo ngũriganĩirwo. I'm very sorry and I'm very sorry na nda apologize. Mũndekere nĩ sawa. Mũndekere piu. And I'm very sorry. Now, ndĩrenda tu kũmwĩhoya o kĩrĩa mũndũ enakĩo, mwĩtĩkĩre tũnyitĩrĩre mũtumia ũyũ. Kana nĩ igana rĩmwe, kana nĩ magana merĩ, o tũgĩthiĩ na mbere na kũheo rũgano rwake. We nawe oya ikinya rĩa gũteithia mũciari ũyũ. No ta Iwa Mamu. Maitũ nĩ ũranjigua? Nĩ ũranjigua? Rĩu andũ marĩ haha maihũrĩte gũkũ gwaku. Na maitũ nĩ mokire gũkũnyitĩrĩra. Ũkwenda magũteithia atĩ andũ aya? Tondũ nĩ aingĩ mũno nĩ marakũigua. Na nĩ magũteithagia. Ndĩrenda gũkũnengera. Mathiĩ na mbere na gũtambũrũkia guoko. Nĩguo. Na nĩ ngenaga na ngarigwo nĩ tho na ngarĩra tondũ gũteithia mũndũ ũtoĩ nĩ kĩrathimo kĩnene mũno na nĩ mahutĩtio nĩ Ngai mũnene. Marute wĩra wa Ngai. Ngai aromarathima. Othe ũkũhutio nĩ Ngai. Ngai witũ ndakanareke arware mũrimũ ta ũyũ. Amen. Nĩ mũrimũ mũru mũno tondũ ona ti ta mũrimũ, nĩ ta Shaitani ũkungĩtie agereire mĩĩrĩ ya andũ. Niĩ ndingiuga kwao gũtikanarwarwo na Ngai agwate kũmarathima. Enogaga ngĩaria. Sawa, pole. Ndũkamake, ndũkarie rĩngĩ rĩu. Ngai aromarathima. Amen. Ũcio nĩ mũciari ũrakwĩhoya ũmũnyitĩrĩre ũrĩa we ũngĩhota. Nĩ rũgano rwa kĩeha na nĩ rũgano rwĩna ruo, na ndarariganĩrwo atĩ nĩ mũmũnyitagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa yothe. Ũngĩhinyĩrĩrĩkaga mũthenya mũthenya. Ta rĩu pressure yuma thĩ. Pressure yaku nĩ kũgwa ĩgũaga? Nĩ kũgwa rĩu yokagĩrio na maĩ. Ta rĩu ona nĩ arega gũcoka rĩna kinya igana. Aca yuma thĩ mũno. Rĩu ona kiro nĩ ciagũire nĩ ciarĩ 33 rĩrĩa njĩrĩga gũthimwo. Rĩu ona ndiũĩ nĩ cigana. Ngai witũ ahote
kũmũrathima na arathimwo mau marathimwo riumagarĩro na icokero. Njĩraga mũirĩtu ũyũ ndingĩoya atĩ ũguo nĩguo ngũikara, ũguo ngĩthĩnjwo ndingĩathĩnjirwo ruo rũrĩa ngundĩte niĩ, tondũ ndirĩaga gakombe karĩa ga kĩbũyũ nĩko nyuaga gacũrũ, ngacoka ngagĩo nĩ ngaci nĩ ndawa iria ndĩranyua ndũrũ, ĩkanjagithia thayũ. Ta rĩu ndĩnathikũka thaa itakomete no gũtahe ngaci kamake mama muga thengio thengio mũno nĩ inyuĩ gũkinya gũkũ na arĩa othe manerehe na njĩra ĩyo ya thimũ. Kuna watu wanauliza jina ya M-Pesa. Ni Margaret Migwi. Margaret Migwi, jina ya M-Pesa. Ona nini ndatuma ndagũtũmĩra 10,000 tona nĩ ngwenda maitũ nyue ndawa ũhone ũndũ ũngĩ. Kana makumwĩtĩkĩra tondũ ũrĩa manjokithagia na ndingĩyũkĩria na njĩra ĩyo. Kamake we ndũgũikara mũciĩ rĩngĩ? Thiĩ na mbere na kũheana rũgano rwake. Nĩ ũkomire? Ona itũhe handũ ndĩrenda gũteithie. Ndĩna cancer patient. Wĩ mũciĩ na nĩ mũhinyĩrĩrĩku mũno. Na niĩ ndingĩenda aikare mũciĩ hĩndĩ ĩngĩ nĩ tondũ ũrĩa ahana. Ndĩrenda tu nĩmbukĩre rũciũ. Rũciũ nĩ ndĩmũrehe. Ngai ona gaba aikare kũu. Ndĩ life na nĩ ndarĩra mũno ndamũkora harĩa arĩ. Mũtumia itoĩ wana gũkũ Nyahururu na gũka Yore. No niĩ ndingĩenda aikare gũkũ hĩndĩ ĩngĩ, ndingĩenda aikare mũciĩ hĩndĩ ĩngĩ. Ona okaga kũu clinic. No rĩu nĩ ndikwenda ambe acokio mũciĩ ahana ũũ. It is painful. Mũbuku ũcio I myself nĩ ngamũrehe admitwo reke aikare kũu ambe arorwo tondũ it is painful. Please. Thank you. Rũciũ rũcinĩ rĩ tumia ũyũ ndagũikara nyũmba hana ũũ wa ngũkũ na nĩ tũkamũtwara kũrĩa KU referral. Nĩ akwadmitwo ambe acokie hinya. Tingĩhota gwetha thibitarĩ ya kũmũtwara India ahana ũũ. Nĩtuguo maitũ hau nĩ ndauga ũru. Nĩkĩo ndahũra thibitarĩ kũrĩa KU referral. Ndahũrĩra mũnene wakuo mũrũgamĩrĩri mũnene. Rũciũ rũcinĩ ũthiĩ woywo wambe wadmitwo. No twethe mbeca, no mbeca citirĩ na bata mũno ta we ũgima waku wa mwĩrĩ. Korwo wĩ mũthondeke tuiguage atĩ nĩ mbeca tũretha rĩ, rĩu nĩ rũgano rũngĩ. Ũguo arata akwa ndamũthaitha mũtumia ũyũ nĩ ngamũtwara thibitarĩ rũciũ rũcinĩ. No tũtaneka ũguo rekei tũmũnyitĩrĩre. Ũkĩrĩa mũndũ ena kĩo
this is so painful. Na ngwenda gukicokeria Ngai ngatho ni undu wa urugamiriri wa KU referral na metikira ngamutwara no maritwa ngutuma na ndenda uhe maritwa riu ndimatume nigetha mbukirwo nengera maritwa haha na kiria yake etagwo Charity Wanjira Migwe. Munjitikirie na Ngai aro marathima muno. Charity Wanjira Migwe. Charity Wanjira Migwe. So tomorrow ruciini mutumia ndagũikara nyumba kaba tumwethagire mbeca, kaba tumwethagire mbia thibitarĩ gũkĩra ahana ũũ nyumba. Riu mama athite aremetwo ni kuria tondu ngimuoya riu ndio kuma ndambia kumutwara Kenyatta ngitiga wira kuria ndarutaga nigetha nyambe ndimurore tondu ndonire ararare wiki to sister akwa namurora ndarahota kurara nake tondu akiri na muturire na ciana koguo aramurora akamutiga uyu karucini gwakoregaragarĩtie kũu guothe nginya ikaingĩra rungu nginya wa gĩtanda. Riu ndĩrona handũ hau ti hega ngĩona kaba ndĩmuoe ndige wĩra njikare nake nĩgetha ndĩmũrore ngĩhotaga kũmũtwara Kenyatta. Na agĩũka gũkũ nĩ ararĩaga ona akorwo nĩ iciko 3 cia irio nĩ ararĩaga tondũ nĩ aregithagĩrĩria mũno na akameria wega na agakorwo arĩ o mwega. Ona akauga kĩndũ kĩrĩa kwendaga mũrugĩra kĩo tũmarenge nĩ ararĩaga amucere ũguo ona akwa kũrũma iciko 3 arathi rĩu arakinya handũ ningĩ araremwo nĩ kũrĩa irio kĩndũ kana kĩ arakinya handũ rĩu arambia nĩ ũcũrũ na iria rĩtagwo ensure nĩrĩo ahũthagĩra rĩteithagia andũ arĩa matararĩa kĩndũ. Koguo iria rĩu nĩrĩo akoretwo akĩhũthĩra rĩrĩgũraga Mobi House na rĩkorwo 2,500 na nĩ akoretwo akĩrĩhũthĩra rĩu hamwe na mũtu wa ũcũrũ na mũtu ũcio kuria ngiraga nĩ mũtu ũteithagia andũ a cancer na arĩa ndĩrakorire kũu mena hinya biũ. No rĩu athiĩte handũ nginya iria rĩu arĩnyua he gas iroka ĩgoka mũmero igatũngana na nginya iria rĩrĩa kana ũcũrũ agatahĩka. Gas ĩyo nĩyo bubbles icio itingiuma tondũ nyuaga koku kerũrũka iraregera haha mũmero. Rĩu ikamũthĩnia mũno rĩu nginya ũcũrũ thaa ici nĩ araremwo nginya nĩ kũnyua ona iria rĩu ndangĩrĩnyua rĩngĩ. Rĩu ũcũrũ nĩ kũng'ang'ana rĩu ona gakombe kau atĩ anini mũthenya. Itagwo atĩa? Ndikoragwo na ruo ona rĩu nĩ ndĩratuga makaya thutha wa mathaa mana. Sorry. Iguaga ruo ũguo marokabaga na ndawa ĩyo. Ndagĩtarĩ ũcio wa Kenyatta nĩ arokire aramuongerera tondũ ndĩramũteithagia aramuongerera anyue 3 ml. Ningĩ aracũnga mũno agatuĩka rĩu ningĩ nĩ akomire mũno pressure ĩgathiĩ tondũ ndarokĩra. Arauga ningĩ tũmĩcokie 2 ml tondũ anyuaga 1 ml. Koguo rĩu arauga ĩthiage ĩkĩongagĩrĩrwo kũringana na ruo ũrĩa rũrathiĩ rũingĩhĩte. Na rĩu ona ingĩkena mũno ingĩigua nĩ agũthiĩ handũ takorwo moko-inĩ ma ndagĩtarĩ. Tarĩngĩ ũkoraga pressure nĩ ĩgũire biũ na ndagĩtarĩ no nginya arĩũka rũcinĩ. Ũgoka ta heri ndakorire ahehete biũ ndamũria akanjĩra nĩ ngua kũhũraga yani kwaigua nĩ araheana matũhũhũ na tũgĩkinya Kenyatta nĩguo akũrire maitho na twamũkuanĩire hau. So nĩ kaba rĩu moko-inĩ ma ndagĩtarĩ tondũ nĩ akũmũrora ona ciana ũgakoraga ciĩna trauma tondũ ta mwana thiraga agĩtwo cukuru tondũ ndarandĩka kĩndũ arakira cukuru no kũrĩra ndarĩ kĩndũ arandĩka. So ukona bado mwana ũcio ndonaga thayũ tondũ nathiaga ũkaga koma haha ona ũngĩmũtwara rĩrĩa akomaga haha Gĩcũa. At least thibitarĩ no njokie ngatho mũno. Kũrĩ andũ ndĩrona maroria rĩtwa rĩa M-Pesa. Rĩtwa nĩ Margaret Migwe. Margaret Migwe. Anataka okĩrĩa mũndũ ena kĩo nĩkĩo ndĩramwĩhoya mũtũme. Okĩrĩa mũndũ ena kĩo gũtirĩ kĩndũ wa ngũkũ na family yao na mamu wao maraira okĩrĩa mũndũ ena kĩo. Namba ya thimũ nĩ 0725 022
198 0725 022 198 ndenda tukinyie mbeca cingituma rucio tuigua ati mutumia uyu ni akahota kugirwo haha rucini very early in the morning rukorwo skika na mahotire kugura ambulance yao niwe gikamugira haha kiroko na mutware no nitukubanga nitukuhanga mutware nginya haria KU ni ndatuma maritwa thibitari to ndikira mutumia ikare haha hindi ingi ndikenda baikare haha ahana uguo reke atwarwo thibitari nigetha ona arorwo wega atiguo maitu ukiria murata wakwa wina kio tuma kuri 0725 022 198 Margaret Muthoni Migwi ukiria mundu ena kio ndiuko hana ndaika nyingi tondu still ni muino njetereirwo kuria gwa Karibi Memorial Service na no nguthie ngwendaga tu mundu gwitwo wa nguku ona rucini tugakorwo nawe ndu tware mutumia uyu thibitari na maundu mothe ni mekwagira no aratakwa ukiria mundu ena kio reke itwehe ndagika 20 cia gutuma mbeca ukiria mundu ena kio katiko frapa Thomas Mwai 200 ona inde ndatuma ciringi 10,000 nigetha nyitirire maitu Mase Kimani 150 Eric Kimani 200 Beth Kuria 100 ukiria mundu ena kio 0725 022 198 0725 022 198 ukiria mundu ena kio utire kindu turobia utire kindu turauga ni kinini utire kindu turaira 0725 022 198 ukiria wina kio wetuma na Ngai witu ni agukurathima 0725 022 198 kira ngwenda kumupromise ni ati rucio ndagakorwo nyumba ni agakorwo thibitari undu Ngai kiria giothe mutumia uyu arenda ni akuheana 0725 022 198 ukiria mundu ena kio kana ni igana rimwe kana ni 200 honokia mwe wa maitu na Ngai witu ni agukurathima namba ni pinite ni 0722 0725 022 198 0725 022 198 0725 022 198 Thank you so much. Kaya ro murathima muno. Ogu muratuma Ngai amwike wega. Uko hana ndagika citari nyingi. Ndirakihota kwaria muno ni igoro rake homa kinjikarire. O Ngai witu ari ona njira 0725 022 198 0725 022 198 okira mundu ena kio kana ni igana rimwe kana 200 reka ituhonokie mwe wa maitu 0725 022 198 Margaret Migwi unota muciari uria waku unota iwa mamu murwaru munyitirire 0725 022 198 gayaro murathima muno 0725 022 198 and tondu watha cia Ngai so far so good maitu andu ano marakunyitire ndukiuge marathimwo athimo ine Ngai na moko kuria gutambaruka gutihana kuria kwamukagira niguo mubarikiwe amen naigua rucio nugathie thibitari nigetha ume nyumba itiguo ukigua muruguo ni okari
Umenya rĩu ndũgũikara nyũmba hĩndĩ ĩngĩ. Amen. Amen. Ndũkamake. Ngai witũ mũrathimo mũno, mũgĩthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra maitũ. Namba yake nĩ 0725022198. Na ndondo watha cia Ngai twĩna 100,000. 100,000. Ngai witũ mũrathimo mũno. Nĩ twakinyia 100,000 rĩa ithatũ. 103. Rigwa nagenete mũno atĩ nĩ ahoire 1,000 moima. Ndĩmweherie tondũ ona negena ndũĩ ndinakĩmũhe. 0725022198. Maitũ andũ arĩa marakũnyitĩrĩra ũkwenda kũmera atĩa? Marathimwo nĩ Ngai. Amen. Na mĩciĩ yao ndĩkanoneke mũrimũ ta ũyũ. Amen. Ona andũ ao na ũrĩa ũngĩkorwo hatĩka-inĩ Ngai akamũhatũra. Amen. Nĩguo ingĩmwĩra. Namba nĩ ndipinĩte nĩ 0725022198. 0725022198. Ona tukũ mũthĩ Ngai agĩteithia tuone frapa witũ tuone 300,000 ũguo. Mũtumia ũcio o tũgĩethaga kũu kũngĩa gũthondekerwo. Angĩgakorwo thibitarĩ admitted, abe ikare thibitarĩ, abe arorwo, abe atige gũikara nyũmba na ruo. You can imagine ruo rũrĩa rwĩna wa ngũkũ haha. Ndũngĩhota gũthiĩ wĩra ũkĩrora igwa mama. Nona thaa ici ndirica-inĩ nĩ kuo gũcurĩtio. Drip iria arekĩrwo. Rũu nĩ ruo rũnene mũno. No tondũ Ngai witũ nĩ arĩ hinya, nĩ njũĩ nĩ akũnyitĩrĩra mũtumia ũyũ tondũ tha ciake nĩ nyingĩ. Namba ya thimũ nĩ hau 0725022198. Andũ maranyitĩrĩra igwa mama wa ngũkũ kwenda kũmera atĩa? Kĩmera Ngai witũ aratũra marathimĩte na mĩhuko yao ndĩkanahwo. Ngai aromaramĩria mĩhaka ta Jabez. Amen. Na matikanone ũru. Na nĩ kũhanda marahanda, Ngai no akamarĩha. Nĩguo. Kana teithie mũndũ atĩ nĩgetha magũteithia rũciũ. Nĩ kũrĩ spirit ya Ngai ĩthiũrũrũkaga. Twanateithia andũ tũtoĩ. Ona mamu akoretwo agĩteithia andũ mũno mũno. Ona mami ũkĩmũtwarĩra shopping akoragwo amĩgaĩte nginya ũtaumĩte kũu akoragwo atarĩ. Atwarĩirie andũ arĩa arwaru, ateithĩtie arĩa othe marigicĩirie, ndendaga kũigua mũndũ ena thĩna. Na nokĩo ndĩracokeria Ngai ngatho kuuga ihinda rĩrĩ nogĩo rĩakinya Ngai ateithia kwagĩa na andũ mekũmũnyitĩrĩra. Koguo Ngai nĩ akũrĩhaga. Ũngĩgakorwo hatĩka-inĩ Ngai ndagũtiganagĩria. Na tũhoe nĩgetha kĩng'ũki gĩkĩ kĩa mũrimũ ũyũ gĩtweherere tondũ nĩ kĩgiire andũ aingĩ mũno. Ũngĩthiĩ ta Kenyatta mathibitarĩ ũrore andũ arĩa arwaru cancer nĩ aingĩ mũno. Ona mararutwo matahonete gũkahandimĩtwo andũ angĩ. Na mĩciĩ mĩingĩ ĩna kĩrĩro kĩingĩ. Na angĩ ona angĩ arĩa manyitĩrĩire matirĩ aciari. Ũguo mũndũ akwĩra wa ngũkũ ndagũtũmĩra 200 ndirĩ aciari nĩ makuire nĩ cancer. So nĩ tũhoei mũno Ngai atwehererie kĩng'ũki gĩkĩ. Tondũ nĩ mũrimũ wĩna ruo rũnene mũno. Na ũtakanĩrĩire ndagĩkarĩrita. Tena ndaciragia nĩ njũĩ atĩ no ũikarĩte na mũrwaru nĩguo ũmenyaga. Kĩmũrimũ gĩkĩ ti kĩega ona hanini. Na nĩ ngũcokia ngatho mũno. O ũguo twambe tũmanyitĩrĩre ona handũ ha gũthiĩ India ambe athiĩ arorwo. Ambe ahere nyũmba. India gũtirĩ nona no. Mwĩhoko kwĩna change. Tondũ thiaga tũgacokithio nginya rĩu yende. Mũthenya ũngĩ aranjĩrire ndigacoke kũmũtwara handũ. Atĩ ndeke akuĩre handi tondũ ũrĩa tũthiaga tũgacokithio ndĩmũkuĩte. Na no Uber ndĩhaga. Tondũ ndangĩhota nginya gũikarĩra ngari gĩtĩ-inĩ. Atete? Nĩ ruo? Noyo tũmaga rũthire. Atiga thacwo nĩ kũnyua.
Ataka okire mundu ena kio ni na bena kunyitirira wa nguku na Ngai nĩ ekũmũrathima. Okire mundu ena kio na Ngai nĩ ekũmwĩka wega. Gũtirĩ kĩndũ tũrarega, kana igana rĩmwe kana 200 ĩno cancer tũkũmĩhũrana nayo hamwe tondu wa tha cia Ngai. 0725022198 whatever you have. Na ngwendaga tondu muthenya wa rũciũ nĩ agathiĩ kũrĩa KU kũrĩa kwamba kũrorwo nĩgetha mũtumia ũyũ ũguo athĩnĩtio nĩ mũrimũ ambe arorerwo thibitarĩ. Korwo Ngai nĩ ateithie tũkinyie 200,000 ũmũthĩ mũndũ witũ Frapper. Yes. Nĩ twamenya atĩ maitũ nĩ mwadimite etiguo na ndirakora rũciũ ngakorwo thibitarĩ rũciũ mũkimo mũkangora hau mũkangora hau. Ngwendaga ũtukũ mũthĩ tũmatige na 200,000. Niĩ ndiendaga kwaria ũhoro wa ũrĩa tũtangĩhota ũndũ ũyũ ndangĩtwarwo India hana ũũ thaa ici. Nĩ ahinyĩrĩrĩkĩte mũno na no nginya twambe twĩtĩkĩre nĩ mũhinyĩrĩrĩku na ndangĩtwarwo India ahana ũũ. Ambe atwarwo kũrĩa KU rũciũ, atwarwo ambe arorerwo kũu, agĩa na hinya nĩ rĩu tũkũhota kũmũtwara thibitarĩ ĩyo ĩngĩ. O kĩrĩa mũndũ ena kĩo gĩtũmei na Ngai nĩ ekũmũrathima. Kana igana rĩmwe kana 200 Ngai nĩ ekũmwĩka wega. 0725022198 please. Poleni sana ndĩna kĩũndũ kĩnyitĩte no Ngai arĩ na hinya. 0725022198 o kĩrĩa mũndũ ena kĩo kana nĩ igana rĩmwe kana 200 Ngai nĩ ekũmwĩka wega. 0725022198 o kĩrĩa wĩna kĩo tũmatu. Virginia Ngai akũrathime. Ruth Gethĩnji 1,000. Virginia 300. Dominic Njuguna 100. Grace Nena 100. O kĩrĩa mũndũ ena kĩo. Caroline Ginyo 500. 0725022198 whatever little you have wewe tuma tu na Mungu atakubariki. Nĩgetha tũhingie 200,000 twatigia 80. Rĩu andũ 80 mangĩtũma 1,000 andũ arĩa Ngai arathimĩte tu. Ũigue 1,000 yaku nĩ ũkwenda kũmĩhe maitũ. Mũtũmĩre na Ngai nĩ egũkũrathima. 0725022198 o kĩrĩa wĩna kĩo tũma. (0725022198) Esther Jathi 100. Milka Wanjiru 100. Ruse Juma 200. Jude Kiragu 300. O kĩrĩa mũndũ ena kĩo. 0725022198 Susan Muigai 200. Catherine Getha 50 bob. Kayaro kũrathima. Benson Kamau 100. 0725022198 0725022198 Veronica Ngai akũrathime. Teresia Jenga God bless you. Zipora Joki God bless you. Ruth Maura God bless you. Naomi Kimani God bless you. 0725022198 whatever little you have tomato. Kenini kana kenene maitũ rũciũ nĩ akaroka thibitarĩ. (0725022198) o kĩrĩa mũndũ ena kĩo kana nĩ 50 kana nĩ 100 kana nĩ kĩ mwe wa mũtumia ũyũ. Mũtumia nĩ tũkũmwehereria ruo na kũmũsupport na harĩa tũkũhota. 0725022198 Ngai aromũrathima mũno na nĩ mũratũmana wendo. Ciahinga 200,000 tũmenye rũciũ nĩ akaroka thibitarĩ
na onani nĩ ngakorwo ho KU referral nĩgetha ndihakikishe atĩ nĩ admitwo na Ngai witũ aromũrathima mũno. 0725 022 198. Na mũndũ ndĩrona akĩũria rĩtwa jina ni Margaret Megwi. Jina ni Margaret Megwi. Anything that you're having, tuweke kwa hiyo number 0725 022 198. 0725 022 198. Okira mũndũ ena kĩo twahingia 200 utuko ũmũthĩ tumenye rũciũ mamu nĩ agatwarwo thibitarĩ. Ndauga ni ndiendaga kwaria ũrĩa itakũhota na ũrĩa tũtakũhota nĩ kũhe tũtingĩra andũ atĩ rũciũ atũ maitũ nĩ agathiĩ India rũciũ. No na ndangĩthiĩ India hana ũũ. He marũa metagwo fit to fly. Fit to fly matiheagwo mũrwaru mũhinyĩrĩrĩku. Maheagwo mũrwaru gũkũhota. Ta rĩu ũmũthĩ apostle kĩrĩa gĩatũma athiĩ wika tondũ he is fit to fly. Ndarabatara tene ndangĩathire wika nĩko na atwathiaga tũrĩ andũ erĩ. Thaa ici nĩwona arathiĩ wika. Koguo tũgwĩtĩkia Ngai na maitũ still Ngai witũ nĩ akomũhe hinya mũingĩ tondũ tha ciake nĩ nyingĩ. 0725022198 twahingia 200 rũciũ tugacemania harĩa KU referral maitũ atwarwo thibitarĩ ambe ahurũke kũu arorwo wega tondũ tũmũrute haha kamũkondoro-inĩ gaka. Mũhũrĩre no problem. Unangera thimũ? Pin hiyo namba ni 0725 022198. Namba nini pinete hau? (0725 022 198). Okire wina kio tuma. Daktari. Maji imeisha. Utakuja saa hii? Haya. Sio mai bagari. Nimekagio na glucose tabarali pia. Tumayo kila mũndũ ena kĩo. (0725022198). Na tondũ watha cia Ngai nĩ mũhotete kũhe maitũ ciringi 138,138 138. Wada tũkinyie 200 na Ngai nĩ akũmũrathima. 0725022198. 200 nĩ cia kwambĩrĩria thabarĩ. (0725 022 198). (0725 022 198). Iro mũrathima mũno. 100 200 1,000 nĩ irateithia mũtumia ũyũ. Waitu no ũrĩa andũ makwendete. Amakamana kũnyitĩrĩra biũ. Ukwenda kumera atia? Wabarikiwe sana. Amen. 0725022198. Ambia kijana kakuja ngoja hapa kidogo. Nenda kuangalia daktari huko. 0725 022
022 198. Atako kile mundu enakio gutire kindu mutumia uyu ararega. Atako tuma yuno ko nigana rimwe. Thank you muno. Kesia N Butu. Ciringi 3,000 Ngai akurathime. Twahingia 200,000 utuku wa mundu ni tukumenya rucio ni akaroka thibitari. Na Ngai ni akumurathima. 072 sorry 0725 022198. Ukira mundu enakio kana ni igana rimwe kana ni 1,000 tumai Ngai kurakaria maitu. Arauga tale gazi ni kwamba torori ni abange gutindagi agitari kazi yo. Arauga ndai nathina mangetira ndagika 3. Okay. Nabendike. Reke tumuhe ndagika ingi 22. O uguo arauga. Nithu tuko twahingia 200,000. 0725022198. Jina ni Margaret Megwe. Margaret Megwe. Zero 0725022198. Ratako kiria mundu enakio. Okay, ona kana ni ki, ona kana ni ciringi 1. Honokia mwe wa maitu. Mundu heana akiri enakio. Zero 0725022198. Zero 0725022198. Ngai arogocwo muno nitwahingia 150,000. 150,000. Yakinya 200,000 tu ndengere hau hangi. Rucio tumenye maitu ni akaroka thibitari. Aria meguthi na mbere na gutuma. Riu tungiona andu 50 matume 1,000 ni ciahinga 200,000. But by the grace of God to 150,000, 151. Tugetie 49. Mukura gona kadi. Kadi. 0725022198. Okira mundu enakio. Tutigetie 48. Zero 0725022198. Oh ireke jikie kiria ndina kio. Gutire kindu turoria. Ona kana ni igana rimwe kana 200. Soma hiyo namba tena 0725022198. Tutigetie 47,000. Tuhigie 200,000 maitu aroke thibitari rucio. Twatigia 46. Twatigia 45,000. Amaka 1,000 yaku ikihonokia mutumia uyu. Na ndimwiraga na nigutura ndimwiraga. Na ni wega njokere haha proper. No ni gwenda gukwira tondu rucio nyoni ngi turatigira mawira maya. Na mbone gakena muno rira gako ngikwirorera ndi gwakwa mucii ngona ukiruta wira uyu. Ungigathie kundu kurora murwaru. Ona gwako gakona igana rimwe ukaruta. Undu kire mundu ingataga na igongona ni githamaga. No kire mundu ingataga na mwitio gitithamaga. Nuranyita? Ndinaruta ciakwa tondu wa kwionania. Ndaruta nigetha riri
Ngai ona akione ati ndeheana maita mothe, ndeheana ni presence yakwa, ndeheana kiria Ngai ahete, na ndaheana indo iria ciothe ekite atia ahete. Mundu onae wa guku rucio ngigathii kure mundu muto murwaru, ona ko ni irigo ria 10 ukamugurira mugurire. Macio no magongona maria matuturagia, ni kuhanda wahanda. Na nikio njiraga nginya andu aya maratwirorera, tumia uyu no igua cancer ya thamire throat igithie mahuri ni lungs na ini. Ici citingatagwo na ciugo ati twaikemea, cingatagwo na igongona. Karuta kindu we ukauga reke ndute, no ndu cio waingata na igongona nduri hindi ugoka gwaku. Na tari ndagikoma na miena eri, ndagikoma na mwena uriku kana uriku ni ndu wa mbaru icio ni ndu wa kuu affectedwo mahuri. Riu akomagira maguru make akaingiria kiongo haha maru-ini. Na nae makindu ndirekirite hau kana riu mutiri uyu ndagikoma undu ungi miaka iri akoretwo ugithini koguo. Wow. 07 25 022 198 0725 022 198. Maninyu mugiritie nyume haha tondenda kuma haha cia kinya 200,000 na tumenye rucio maitu ni agatwarwo thibitari na ndakamba kuinuka mucii ambe admitwo. Karibu daktari. Umestuka? Unawagendi leo? Hapo sitaonekana mahali. Hapana, uko sawa tu. Wewe unaonekana iko chini. 0725022198. Unafika ni pesa ngapi daktari? Nifu. Okay. Ni sawa. Nakutumia. Usimu natumika hapa. Kaka namba yako hapa nikulipe leo sababu umenipata. Ndio hapa kile. 0725022198. Margaret Megwe. Oh. Hiyo ni rafiki yangu. Oh. 0725022198. Zero 0725022198. Eh? Oh. 0725022198. Asante. Umesema ni 4? Still, kidogo nikupigie dakika moja nikupigie. Yeah. Acha nikupigie, niko kwa mgonjwa. Kireteo ya kioro. Okay. Na wikira mai. Na mwili mmoja. Daktari, umeacha kifunguo. Asante. Haya, nimekuja. Mwisho doka na kirehere ingi ni ndariha. Thank you. Yeah. Man, eu tutigetie 30,000. Tugigetie 200. Am I right? Yeah. Tutige 30,000. Ngai mau ituma Ngai nigetha nguthuke memorial service ya Karibi. Uguthuka ihenya. Ndire kuraihu. Ngwire haha njikarire ng'andĩte kagũrũ gatikinyitirwo nĩ kĩmũng'a. Hatirĩ na thĩna. Hakuhĩ kũrĩkia.
tumai tu nitweka iga challenge kana tweka kaigana igana utigetie ngiri 29 tuhingie ngiri 200 ona kana challenge ya 5 ini tukio tu ngiri 200 wahingia ngiri 200 tumenye maitu rucio ni akaroka thibite na murokie tene niguo kuhe namba we ugathi woye tu tondu mena fairo yake ri tatuma hiyo 0725022198 Mwathani arotweheria kĩng'ũki-inĩ gĩkĩ gĩa cancer. Tene wemba 80 ugakorwo ũkinyĩte. Abere agũkũhe rĩ ugakorwo ũbukĩirwo everything. 0725022198 Oi matutigetie ngiri 28 ciana cia Ngai 28,000 only 28 ona kone igana riu twatige 27 ona kungimira mundu umwe atuhe ngiri 10 ngikena muno kugira thika cakae na karibi tondũ ndirathi macakaya magwake makana gake koguo ti kwenda ndirenda gutengeria maundu ciana cia Ngai no nginya ndengere ho 0725022198 nginyeria ngiri 200 mawoida muthaitha ndengere gwa no ndiramwira kuria ndathi kaya atakoria mari mbeca matumaga ngiri 10 makeherera kaime ku Ngai mwikora atakwa ona ko ni gutumite riu ongerera kindu Twatika 25,000 25 soma namba pole pole watu washike ye ndukagerie kunishautira ndaciarĩirwo bara njĩra kahora ndina homa 0725022198 Saisi nimeisema poa 0725022198 Good. Tuthiete biũ andũ a Ngai. 0725022198 Hinga mũrango ũrĩa nĩ ũndũ wa karũhuho. Zero 0725022198 Ukire wina kio wetuma Kaima woi matutigetie ngiri 19 19 tuhingie 200,000 Frapa. Yes. Niguo andu maugaga ati nyingagira life ngaheo milioni igiri ngakuwe imwe ngatige riu ndirenda unjiria atiriri Okay, hena thimu ingi turahuthira acha niriko neno aja cigana 182 niguo ndirera haha kana tiguo ndirauga niguo niguo na mundu mukigua kenu matu niguo kuhoera one urue no uri uhiga pin the number nimepin 0725022198 by the grace of God to 15,000 15
15 tuhingie 200 0725 022 198 na nijue andu maguthi na mbere na gutuma 0725022198 na no nginya nguthuke gwa Karibi niko kira tuma ndengerie otherwise korwo ndire no kundu kungi nguthiaga ri haha ingiuma thaa thita maitå rä u cio ingimenya thibitarä rä nä maå ndå to marahå 0725022198 okire wä nakio we oi mai tumai okire må ndå enakio 0725022198 0725022198 mwire Karibi mawoida kamene mawoi ni reke ngide mwire ni na ndiraririkana ati ndiramurite muthe ni tukwina memorial ndiretitwo kai mathi tukite na kodo makwa Apostle John Paul arudi udogi igika ajamu na wana ukayole ni yake nyita fiyo inaleta jina Margaret Megwe tutigetie 8,000 tuhingie 200 0725 022 198 twatigia 8,000 tuhingie 200,000 tigai kumnegenera Tiriza dauma na uru Tiriza uyu ratheka ri atheka ni ndatuma theke na ni ndaria kaundu ga gutuma theke hata kuruma mundu ona muruma na ndakihititie all in all rĩmwe na ũru hota kũgwa magerio-inĩ nĩkũrakara tũhu 0725022198 twatigia 7,000 0725022198 otugithia na mbere rwa ngå tucokeria andå aya ngatho undu ndagika icio nini nä twahota kuona 200,000 na nä cio twerekeire rä u tå tigetie 6,000 tå hingie 200,000 ũraigua atia ngoro-inĩ yaku ndaigua ndacokwo nĩ thayũ na ndagĩa na mwĩhoko tondũ ndĩrakinyĩte handũ ngambia kũrwo nĩ hinya ona mami mwenyewe agakinya handũ nginya akauga ndagatwarwo thibitarĩ tũmũreke akuĩre haha no ũguo araugaga no nĩ mwatũhe hope atĩ hena mwĩhoko wĩ mbere ngiuga Ngai atũrĩa marathimĩte kiuga Ngai akũrathime kiumĩte ngoro-inĩ gĩkorwo na ũritũ mũnene mũno no njage kĩndũ ingĩmahe no kiugo Ngai akamaririkana mangĩkanakorwo marĩ makĩbatara ũteithio na Ngai amateithie matikanarware kana matikanagĩe na kĩng'ũki ta gĩkĩ kĩa mũrimũ ũyũ Ngai tu aromũrathima ndingĩhota kũmũrĩha na arĩa othe mokaga arĩa othe ũrameta Ngai tu aratũra amarathimĩte tondũ nĩũrutaga wĩra mũritũ mũno na Ngai atũre akũgitĩire kũrĩa guothe ũrĩthiaga amen nĩũnogaga mũno na ndiũhurũkaga Ngai ena marũrũ wĩra ũrũ no nĩ wĩra wa Ngai ũrutaga nĩ arĩkũrĩhaga ndangĩaga kũndĩha nĩ mwĩhokeku koguo namba nĩ 0725 022 Ngai mũrũgamĩrĩre andũ a Ngai ndio mara itakinyĩte merĩ tũma igana tũrĩkie rĩu
0725022198. Tumai igana riu turikie tutigetie ngiri 4,200. Papa, Yes. ngimararia. No kumucokeria ngatho na njuge Ngai amurathime na thengiũ muno nĩ kwaga kũnoga na otoguo mũtanoga reke ona inyuĩ rĩrĩa mũgakorwo hatĩka-inĩ Ngai ndakanareke arĩa magoka kũmũteithia makanoga nĩ tondũ nĩma nĩ wendo mũingĩ na nĩmonanĩtie a lot of commitment because nĩ njũĩ nginya ingĩ tuma nao kwa John Paul kuma oira kuma hĩndĩ ĩrĩa twambirie John Paul ningĩ twĩ haha na nĩ njũĩ mũtikonaga na tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria na maybe ona ndũrĩ na mbeca kana watũma kĩndũ kĩnini na nĩ ũraigua no wende kuongerera no wandĩke namba ĩyo handũ no mũtũmĩre rũciũ kana mũthenya ũcio ũngĩ because rũciũ nĩrĩo tũrabatara kũmũ-admit athiĩ Kenyatta, so we really need your support and we believe nĩ mũgũkorwo hamwe na ithuĩ na nĩ tũkũnyita. Thank you. Reke Ngai amũrathimage hĩndĩ ciothe nĩ wendo ũcio wanyu. Amen. Oguo nguga Ngai wa mwaro mũrathima mũno na amwĩke wega. Nĩ twahingia 200,000. Nĩ nginyu biũ na ndĩrenda wĩrorere. Papa arore. Papa cũthĩrĩria haha. Nĩ mbeca cigana icio? 200,000. 200,000. Na kĩ? Nĩ 201 memwe. Yes. Aciringi 14. Aciringi. Eni, ugo biũ. Yes, 201. 201 014. Yes. Negera wa gogo wa confirm. Ndimwe yimo na kĩndũ tũgĩũka. Komina kĩ? Komina kĩndũ. Na rũciũ nĩ cigakorwo cikinyĩte matatũ tondũ andũ ana megũthiĩ na mbere na kũheana. Ici nĩ ndĩrenda tũguthũke memorial service harĩa. Ya mũndũ ũgwĩtwo Karibi. Yes. Ũtukũngũĩra mathaa makwa me manini. Na nona nĩ mohota kũheana 200,000 ndagĩka icio nini. Ngai wa mwaro mũrathima maitũ. Amen. Rĩu ithuĩ rĩ nĩ twatiga 200,000 gũkũ nĩgetha ũthondekwo. Na rũciũ nĩ tũgagũtwara kũrĩa Kenyatta na nĩngũhe mũirĩtu waku namba akinya akahũra nĩgetha ũgathiĩ woetwo ũthondekwo. Ĩtiguo? Ũguo nguga Ngai wa moyo akũiguĩre tha na akũhonie tondũ tha cia Ngai nĩ nyingĩ. Amen. Amen. Rĩu andũ aya nao makũhe mbeca ũkwenda kũmera atĩa? Amen. Ona gũtirĩ kĩrathimo kĩngĩ, gũtirĩ mahoya mangĩ tũkũhoya, kĩrathimo kĩu nĩ kĩiganu. May God bless you so much. Ngai witũ aromũrathima mũno. Rĩu mũreke njũkĩre wega kamũgeka-inĩ gaka nguthũke na inyuĩ tũtinahingĩrĩria gwĩka wega. Sarah Njoroge na nĩ wakorwo woka ona nĩ nĩ mũrata wakwa mũno. Sarah ũtũme kĩndũ ũtũmĩre mam kanca ĩno nĩ tũretĩkia Ngai atĩ nĩ gũthira. We are fighting it together. Ona nĩ tũikarĩte. Akomaga haha. Haha nĩho maitũ akomaga. Hau. Papa. Rore mũritũ haha nĩ gũkĩra. Ano nĩ twarĩire. Twarĩgire fasting view. Ayaro mũrathima. Na mwĩke wega. Rĩu nĩ ndagũthũka nathiĩ kũrĩa gwa Karibi. May God bless you.
Nawapenda sana. Frapa, may God bless you. Amen. Amen. Ono mundu wa bata muno by the way na mumuforo. You are the next big thing. Amen. Naraigua? Amen. Uko ĩ mundu wa bata muno muturire-ini wa andu aingi. Na Ngai to ni agukwaramiria muno na akuhe platform nene. Ukanariganwo no wa kuheire. Amen. Tumikira andu. Amen. Ngai ni agakuririkana na ni agakuriha. Amen. God bless you. Aguku. Thayo. Oe na beno. Ukahura rucini. Ana ndatu mama rito mama mwani. Chari to wajira migwe. Thank you. Aya mio nduka kimithome waniriire. Getha wakinya ku ukahura. Kauga watumwo ni ira wa muraya. Ritwa riakwa ni riuikaine kuo. Ngai amurathime muno na mwike wega riu. Na tutige maitu haha. Ngai dai mundu ngehutio ni Ngai. Ali hire wako ko nyumba mweri uri hagaki. Iri 12. Ona haria maikaraga. Ngehutio ni Ngai tu murihire nyumba mweri ungiko muteithĩtie muno. Rĩrĩa mũndũ ena mũrwaru ni akoragwo na ihinda iritu. Ngai angĩkũhutia tu igwe ni ũkũrĩhĩra nyũmba ĩno mweri ũmwe 12. Ngai ni agũkũrathima. Akwenda gũkwĩra wa ngũkũ. Ũkombora gũkũ ti kuga ndũgathiĩ gwaku. Mwĩthĩ Ngai agũkũrathima muno. Mũthenya ũmwe agakũrutwo haha. Ũkahũraga honi ũkahingũrĩrwo gwaku. Ona ithuĩ tũtiambĩtie ho. Niĩ ndaikaraga kayore na haha kĩanda. Kĩraigua gũkũ ndũranjĩrĩra muno. Yeah. God bless you. Na thimũ yakwa rĩu nĩgetha thiĩ. Papa. Yes. Tũramĩrengera harĩa nja nĩgetha mamenye nĩ twauma. Okay. Rĩu ndĩraigua tuga nĩ tũcokaga. No mona tũrĩa hinyĩrĩrĩku. Ai singĩtwo au ĩra tũrĩhagwo na ngatho. Ni yake. Nguo za gari ziko wapi? Niko nazo. Hiyo simu. Ateraga dina kwira no. No. Na muramu. Niwe unyitagira tota riu ngi utuku ndikomaga. Kana na mathaa ma ndawa magikira nduo ni rwa mugia. Riu ukaga muthenya akanyitirira akaina kono no muthia kinya. Ndio murihaga. Ngai akũrathime. Thank you. Nĩ mũrĩhaga magana matatũ muthenya. Thank you. God bless you. Mwanake wakwa. Wow. Nĩtaire gũthiĩ college arũgamire nĩ tondũ wa cũcũ wao athondekwo. Thank you. Ngai amũrathime. Thank you. Thank you, man. Ndio kwa huko naji kaleta digiri. No. Thank you. Todavía. Yes. Asante sana.
Ndio mwana hivi. Matia hau tondu. Anake no mamagihire. Oigue nduri. Tukata wendaga atiriri. Ukitenda wema, unaenda zako. Ngai arathimagira andu kũu kũrĩa gwĩtagwo rĩrĩ zako. Gwĩtagwo Kayole. Wajira gũkũ ikarĩte no gũthiĩ ta rũhĩ. Hey, my friend. Nice cover. Ukinigonga najua utalipa. Uko ni kwa murata wako witagwo Mofaya. Mofaya no MC wa gũkũ Kayole. Batia gĩcicio. Ugo sasa ukumbuka. Rauga ona ngĩgũthũĩ. Ngai na thĩna no arĩhwo. Coke akorĩ ũrĩa wa mũgũtha ndarĩ onake. Tumira barabara rĩ. Tumirenge. Tiguo? Kayole. Gwĩtagwo Kayole. Akora kĩhoma kĩnjikarĩire. Man. Rĩu tũcemanie shortly kũrĩa kwa Karibi. Rĩu tiarĩkia ũhoro ũcio wa ngũkũ rĩu. Rĩu ũcio ndagathondekwo. Rĩu thibitarĩ at least in a better position. Rĩu gũkũ nĩ ũĩ? Aiko. Ũguo gwĩtagwo Nyamavira. Nyamavila. Nyamavira. Nyonirie. Nyamavila. Unakimbia usiku? Kana wao gatorekere? Gatumire. Goni stage ya mwisho ya Kayole. Agata kwa Nyamavira. Aheta goma Simba.
This area now. No stage. Oh, stage ino. Stage ino itagwo Masimba. Masimba. Ni. Kama kene ndiramenya Nairobi ndui. Ndi wa Nyahururu. Uyu tuthomeire guku. Ino no guthio hingite maitho. Kayole. Tago Kayombo Tore. Awesome. So may God bless you so much. Shamani yere short record ya kwa KDB. Tushakae nake. Ikashiga naona. Na Ngai amurathime. Ninde mwendete muno njita gukarango wa muraya. Thank you. Uno urenge. Na ni ngagitwa Frapa wa Nyahururu. Thank you.